Nindamugeithia muno andu a Ngai kwa maritwa njitagwo Mwangi wa Gicira ngikurehere rwiga rwa mana kuma kigo-ini kia Ngai. Umuthi ndiratwari horo wa riri niki urathikiriria no menya undu uria uiguaga ni undu ukoragwo na hinya muno tondu kinya aruti a biashara na maundu maria mekagwo thiini wa muturire mahotaga guthie na mbere kuringana na niki marathikiriria. Uhoro uria we uiguaga no ukorwo wi uhoro wa bata muno agagutwarithia na mbere korwo no uhuthire wega. Ugithoma kigo kia Ngai ni uiguaga ruono rwa mundu etagwo Mordekai. Mordekai ari mama we wa Esther, na niguo akinyire handu Mordekai muthenya umwe ethoko-ini na kuuja akiigua mibango ya kuraga muthamaki uria wari ku hindi iyo. Ucio ni undu erirwo kana ni undu waiguire. Ndiko korwo niwe waiguire uhoro ucio ungiekire atia. No Mordekai ni ahuthirire uhoro uyu na njira ya ugi muno. Agithia kira Esiteri kuria muthamaki aikaraga. Na no uririkane ati thutha-ini okorwo ni hari kindu kiahonokirie muturire wa Mordekai riria endaga guitwo ni Hamani ni ndeto iria aiguire ya muturire wa muthamaki. Ni ndeto uri kuraigwa muthenya wa umuthi. Wira waku no kuheana mucene ugithikagiriria oro uguo na ndroria Ngai niki kiratuma uigue ndeto eno na arikorwo ahuthira ndeto iria Ngai arakurehere nigetha ituike ya guguteithia. Twiragwo atiriri reke gutu gwaku kuigue wega niki uraigua na uthikiririe kindu kingiguteithia. Ngai akurathime.